Materefa na makanga agari cia ukui wa muinge iria ikuagira taoni-ini ya Kiganjo Gatundu ya Muhuro mari na ihoru na marakara thutha wa umwe wao kugurario ngucanio-ini cia muthim. Riria muthii ucio ugira renda chani ya Kibwezi hau ni warakarire agituhura roko agikira agikati agituhura roko kiuraga lensi ora galensi ithu tugithi kumwira niguo acokire thutha akiguthaga ngari thutha ucio niguo ani akuyete kahiu arutire kahiu ngari-ini agitheca ndereba mbaru no twina wasiwasi kuringana na uria maundu marathi guku no njurie andu a KNRT matige maundu maingi mareke turute wira na gitio tondu mundu ha eho ethere bamiri yake. Steven Muiruri ni muikariri giti wa sako ya chani ya Kibwezi iria kwa ihinda ria mweri umwe ikoretwo igikua athiruti-ini ya Nairobi Kibo na Kiganjo riu akiuga mari na marua ma kumetikiria ruti ino na gutariria uria ndereba uria wahurirwo arathii na mbere twina mweri mugima kuma hindi ria twokire guku mweri umwe na thiku no after 1 week niguo twonire maundu maya na nditurathaitha andu acio othe mundu othe uraturwo ndakarivage oke tuikare thi tumenye uria tugutethania maundu maya kuringana na muikariri giti wa sako ya KNRT James Maina augite makoretwo mari oiki rutini ino na nimetikiritie ageni aria mokite na indi fata ni kuiguithaniria mitaratara ya ukui na ndereba kana makanga uria ukunyitwo na mahitia akinyukirio ikinya ari wiki no ti sako yothe riguo turaiga thirikari ingirire ituteithie andu aya either ukotiero biao ndiagiriirwo gukorwo iguku monio kuria marikuagira na wira wao kuu marathi nyahururu mathia ekuo matia guthumbura andu twaruta na wagagu muno tondu na rucini tugukira to wira wa matutu giukagira thaa 10 rucini tituragia guya muno wa guka na guku to tutiu andu acio uria marenda na ithu medekithia maatongoria aya sako ici cieri ni kuiguo thayu gatagati ka matereba na makanga ao othe mirutathiniri-ini ya wira na gutiri andu turegete moke turutithanie wira nao ongo mena indo ciothe cia wira ni moke tondu thiini wa biashara tuga biashara ni haria hothe mundu angithie twahurire biashara no ru biashara no ngiya tuhure twi kindu kimwe na tuiguithanitie na nigetha andu aitu makorwo me safe maitho maathi ene ngari na aruti wira a sako ici cierĩ na arũgamĩrĩri ao marĩ kũrĩ honge cia ũgitĩri mendekithia mao marĩ o mũndũ ũrĩa ũkũnyitwo na mahĩtia atuĩrwo arĩ kĩũmbe nĩ tugaga andũ aitũ maige discipline ũhoro wa maũndũ ma mbaara thĩinĩ wa sako itũ nĩ tũkananĩtie nĩ tugaga mũndũ mahĩtia mau anyitwo namo nĩ mehia make akuwe mutharaba wake wiki hado ini ha Inoro TV jitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.